Enda zake Muriithi John Walker. Bado no modoni dona akiroina goko kiugo gwa kiugo. Cannot be sung by people who have not entered there. And when you sing it and you don't believe in it. Mani achumo achugo ithio tukirite. Ya menya areciria atia. Ndone kuria kehuje irio. But it is. Yeah. It is. Yeah. Marriage is beautiful. Very. And love is beautiful. Beautiful. Also, by the way, it's only that kuna kuwaga na changamoto. Na kama huna nguvu ya kungangana na hizo changamoto, yes, you just let it go. And then from there unaanza to gossip about marriage. TikTok ukiambia watu kwa kina doa ni bali sana. Ni kugumu sana. Ni kugumu. Ni kwako. As we are faring on well. Yes. Trying our level best. Yes. Tuone kama mwisho nitugakena twarikia ki. Rugendo. Twarikia rugendo. Mundu wothe uti mundu tenda kuhutia karorigi. Utire. Yes, only that it is not very easy. Yeah. I had a very interesting story. Yes. Sometimes back, not very interesting, by the way. Na maundu mangĩ marĩa mangĩtuĩka nĩ makorete family yanyu matingĩkora rĩngĩ family ĩngĩ rĩngĩ na rĩngĩ tondũ o family cemanagia na maũndũ unique kaingĩ na kaingĩ. Ũguo nĩguo gũkoragwo. Mũndũ ekuga akauga atĩrĩrĩ, no mũndũ ikĩtie tũmatukũ ũkuona tũcemanagia tũgaikara thĩ na rĩngĩ arĩa maramũhe ũhoro ona nĩ andũ ũtarĩ wacemania nao kana mũndũ ũcio ndũkĩrĩ wacemania nake. Koguo mwagĩikara thĩ rĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wĩkoraga nĩ wĩtirwo ng'ania nĩ etirwo nake nĩ etanire. Koguo mwagĩikara thĩ na rĩngĩ kwa mũciĩ kwa mũndũ na nĩ wĩtarwo ona ingĩgwĩta gwakwa ndũngĩmenya andũ othe. Ithe tiguo tondũ nĩ ũkĩrĩ na arata tũtoyaine. Tiguo no twaikia nĩ gũikara harĩa thĩ rĩ na githĩ tũtiĩkorwo tũgĩeteria kĩrĩa mũthuri ũcio akũruta ta yakĩruta rĩ kaingĩ na kaingĩ na githĩ andũ matihingũkaga. Andũ nĩ mahingũkaga na matindaga makiuga atĩ we ndikũĩ koguo tũtikwaria nawe. Rĩu stories cituĩkaga imwe. Mũgakĩambia kũrĩa kĩndũ gĩtagwo stories. Yes. Na ingĩkorwo ci very captivating tondũ nĩ kũrĩ andũ twĩtaga storytellers. And they are very good at it. Mũndũ ũmwe kauga atĩrĩrĩ, sometimes back in the year 1993. Kwa niko igwa ndaiga nĩ mũndũ mũniaru kidogo. In the year 93, he got married. Anyita. Keikania. Na ndekũikania na no akamenya mĩaka gũtia kĩrĩ thimũ. Ndekũikania atĩ kũndũ kũraya mũno. Nĩ ta ũrĩa rĩu ũngĩkiuga wĩ harĩa Icamara tekĩra distance ya kilomita 20. Kilomita 20 kũrũ gwĩtagwo Kĩmondo. Nĩ kuahikania. Anyita. Kũu nĩ kwekire atĩa? Ahikanirie. Kana wĩ taũni rĩ ũkahikania harĩa Rwesambu. Kana wĩ Rwesambu rĩ ũkahikania harĩa tũgwĩta wĩteithie. Andũ gĩkorwo kinyĩte wĩteithie. Nĩ ho ngũranĩte. Na akĩgũrana hau. Kũrĩa agũranire rĩ family yo rĩ nĩ baba wao arĩ Mũkũrinũ. Manyita. The father was Mũkũrinũ. The mama we ndarĩ Mũkũrinũ na ciana. Koguo no arĩ Mũkũrinũ mũcio ũcio nĩ baba wao. Na agĩkĩgũrana. Igũrana rĩrĩa rĩakĩrĩ ho rĩrĩa rĩgĩkoragwo kuo na rĩu we ũgakĩamba ũgakĩoya mũndũ wanyita. Mũgathĩa njenga mwana ta irĩthĩra na gũtuĩka mũtu-rĩ ũgathiĩ kwao. Mũgathiĩ gũkiuga niĩ nĩ niĩ. Wanyita. Na mũgathiĩ nake ũndũ ũramenya ithe rĩ ndangĩreka atigwo kũu. Tiguo mũciĩ ũcio. Wanyita. Nĩguo megũgĩthiĩ magĩtarie. Na agĩkeikania na agĩkĩgĩa kana. Agĩa kana rĩ nĩ megũikara miaka 2 miaka 3 miaka 4 no na rĩu nĩ family setup. Tarĩu kũrĩa kwanyu Icamara. Koguo hau
he baba wanyu he mamu wanyu he baba wanyu uria mukuru we no wahikaniria haria baba wanyu akuonia kiundu kia muthemba ta ucio koguo ti andu makiri kuraihu ni andu makiri oro hau no akiwa nake muthuri ucio mwene muiritu nake kana family yao haria kiri to kuraihu ni kindu around 20 kms na magaikarania na magikigia kana na magigatua baba wa muthuri ana mutuhai wa uhoro riku uyu uhoro magikambiriria gwetha kana kangi ndui twana tutiganagio akihana takaraga anyita na muthuri akiamba gutigana na uhoro ucio no riu nake mutumia uyu wake ri hindi mwake mwira atiriri niliota nilifanya nini niliota ndaire ngirota na no kwaja kwa iroto ikosi cia wana muno rotaga ugokira ugathie kahinda ugacoka igathie na mbere gikarutia hau ari gutigeire na andu nimetigirite iroto icio muno na riu amura kwa ati kiroto kiu ndotire maita maita macio ndahinduka ndacoka toro ringi ndathio na mbere ndacoka ningi ndahinduka ringi na ndathie kahinda ma na ndauma nginya nja ndacoka uguo ria njokire ri ndathie ningi na mbere riu hingi hagatoro kanyithagira mundu ningi ndeka atia ndathie na mbere riu aikira muthuri uyu atiriri ni arotete akimuria riu urotete atia ikimwani ndotire cucu haria riu cucu ri ni mami cucu mami now the mother to this man ndotire murwaru muno murwaru muno na ngumuonaga haria nja ona ndekuhota nginya gwika atia gukira na agwita ndunaigua wanyita ruka muthemba uriku arabu wanyita no uguo tu nie no uguo njikire atia ndotire wanyita na ndeto icio igithirira hau na ndui riu ungikirwa atawirwo mamu wanyu ni muthi wa wife akwire ati kana orote ati mamu wao ni akurarite ndui kaingi na kaingi ona iroto icio andu nigukira makiraga no riu ni akatia ni amwira na amwira arotire tu na muona hau nja na amwita na titaiguire ikundu kia muthemba ucio agitiga nake ndeguthie kwira nyina tondu angithie ukira nyina na oro githirira hau after 2 months exactly 2 months mamu wao akirwara manyita agikatia akirwara na akitwarwo thibitari na agikoma na akiwacokio mucie na riu acokirio na riri na haria heragwo atiriri uyu ri ni witu na Ngai athire batai we guku inukai nake mugeke atia muikare nake mumurore no kuona handu aikare guku thibitari gutiri ndawa araheo riu mutuhai wa uhoro aigaga akaiga atiriri mamu we hau njari ni amwitaga na ndaiguaga tondu riu haria mamu ndangihota gucauti ni haria ki nja haria nja aikirwara we na nä ndwaria atakihonire agika atia akihuruka magiikaranga mwaka tathirite ri akimwira mutumia uria agiuka akimwira nie ndaire ngirota kiroto gitari kiega rukimera hau your brother nake nä kieka kanua monjore akimwira nie Kamau witu Kamau nie ndotire na ndona wega akihurwo cuma cia mutwe na ekuhuragirwo hana manyita na gwikaga atia akuhuragirwo hana ndwikire kiambere no ecie ni coincidence ekuhuragirwo hana nginya aga specify ni ha na akauga haria ahuriirwo riu ni kiroto-ini no yo brother yake ati ahuriirwo hau na cuma na akiuragirwo hau nake muthuri mutuhai wa uhoro ri ni athuri ariega agite mutumia uyu athuri angi mute muthuri mwega kai ukiuraga mwene ndumiriri athie kuria arathie ti ndumiriri ura akwende ndani undu ungi mwega ngirota nginya tukigia mbia na tugitoka tugure kereni
Taimo ndamuteire onake akigua ni mute te no ririkana gajate no ririkana tutiagite mwana ungi twari na mwana omwe tu ndio tulikuwa naye yes ani ndamuteire akimwira no ko mutumia ucio ri ithe tondu ari mukuru ri no korwo raindi ciake ciokaga no tuko thuru kiroto aikijira no riu na kuhana uguo ri kwi maundu taguo gutinda ugika atia ukira mundu warota nakuo maita maingi kiroto wiragwo atiriri ungituika ni warota iroto iria kwa cia kuhahura ri niguo ubataire kuga nigetha ati gitikoime gitika gukana hanika ni acio riu maita maingi uguo niguo weragwo warota ukerwo ati waria uhoro wa kiroto ni acio riu ni angari acio ni angari kiroto kenda ukakera mundu acera ri tika ukauma uga ati na ndarotete kuva makaga kuva dereva ithuĩ tukiraga ki ona ndore kwaga andu ni marotaga by the way ugate mundu ni arotete undu ucio no andu aingi riu ukiambia kwa horo wa boito hau no kire tu muthikiriirie ni akanjiraga aronire te boito ategeretio ni meici na arahurwo mutego kamuria ahurwo mutego kwa cyo kurathia atia arokira ringi uthikiriirie aregete kurota na andu ao niki kana mugitoka aregete kurota mugitoka niki ko waste iroto arotaga maundu moru na ti maku kana make ndio mwana waku wao ndoi enda coke ndwirarie riu no kinya kimuria kiuria kimuria riu tondu mundu uyu mutumia uyu riu tondu wa mutena no wa kindu 20 km ri kilometers ri nginya hau riu ni muonanaga aja ndi muonaga riu ngamuria kayathire kwa ni ahikire na guku ruguru ona hindi erigite guka ri okire na ciana 6 ngimuria atiriri ucio waku onake ariho ngimuria atiri katokire gukugeithia ndingenda horo wa andu acio nie ndingenda ndeto cia andu acio niona mwana ucio ndingenda ukiangeithie ndingenda ndaka gukorwo ni inheritite thakame ya nyina andu acio mata ukorwo nio mariaga andu aitu agane family yo ino Kenya itu maundu twega muno na iroto ri iroto ti kindu gia utinda ukiaria horo wakio aca iroto tiga nacio warota ukamenya kiroto ni kiroto na ko ni ana ko horo wa iroto ndukeane ciothe ginya njega utige kweana selected tondu andu ni makirotaga na togukiuga ati na tondu gukire andu magiuka along the way ugakiuga ati ni ageire mabeca kana atongire ona mutumia gwe ukirota me Mombasa na muthuku agakwira kiu ndagikwira no kwa nyu gikuo ni kiarakwira ndakwira nginya kiu ndirarotire mweri wa kanana twi Mombasa kundu na muthuri muthuku na ndiamumenyaga wega ritwa ndakwira nginya kiu arahitha kiu niki akwira andu anyu ararotete makihurwo cuma wacoka makahurwo wacakia ra specify hakahurirwo ahurirwo hau yes according to that man brother yake hau no ho ahurirwo cuma hau we ona no uige mundu ta ucio igani getha umwire riu atige kurotana kwanyu riu ambirie kurotana kwene murihagie gutire mukarihagia riu nigetha arotoka muri ndenda urotana kwa ng'ania riu gutire saitani akoragwo murongoreirie tu oku kwanyu ndenda kumunina oku kwanyu gutire arota naga gukwira no akire na undu ucio kahanika akaigua ngoro-ini yake ni arotete wagirire kuhanika
Tariu maciaro tete ni uri kwagiririe utiri uri agiririe niki mwagarurire no riu kirekire ni akohete head start ona mukomwerire your brother akahurirwo cuma hau ri ndangiagire guthii hau ona angiagire guthii hario hangi angiahurirwo to muthenya wake wa kuhurwo ari ucio it does not change anything. Yes. Yeah, it does not change anything. So, iroto iki wagirwo gakira ona mutumia ona muthuri warota tu we warota ri we fanya nini nyamaza we nyamaza tondu waria ri cia utaguthukia maundu mangi maingi ona teo yes tari mutumia ucio atairwo niki ndu wa go predict maundu maria mako happen family no na njira ya kiroto wona no ende kuikia mutumia tocio aza urikira kwira na tena kwanza ni maundu maria moru na ndarakwira haria ati mugeka ati ndu no agiokia kwira ararotire muthiete mugacemania na mundu uyu mugoka mukamugonya muka indo ciake mugatonga arakwira ndararotire Kamau anywa futete wira kuria rutaga kwa muhindi uthari kuigiri kamutu akwende nigera mundu to jakwira riri aca wakwa irio tutiaragia uhoro wa iroto aca mutumba kirogo mukerana na hwaĩ kiroto kiuru muno tweranire tene we warota ri kira na kiroto giaku we rota niwe ukurotaga na kono kuhoteke ri ungihota ndukarotage na niĩ ndihoka na iroto ciaku kanini vuvu ri ni hega muno ukirota ri reke rota ta tutahikanĩtie etherera andũ anyu kũu ũguo arata aku arĩa mothomaga nao thukuru acio no ti mũndũ akwĩrage atĩ ndotire ũkĩhũra kona ndona watemũ kamũria harabu ndaigua mbu ndĩrauma weka atĩa ndora agũteithia naki ngĩthiĩ gũteithia ndokĩra au nĩho hindũkĩire koguo nĩndemirwo kĩroto-inĩ gĩaku nĩndemirwo unandeithia asante sana angĩoka atĩ nĩ ũtindĩtie thayũ na igũrũ rĩa mothe nĩ atĩ mũmenyerere na ũkagitĩrwo na to ũguo wĩka tu nĩ atĩ wagĩtinda maũndũ nĩ magĩikara ũrĩa hihi we ũngĩkorwo kwendete na agĩkorwo tiguo nĩ atĩ tũtũragio nĩ kĩndũ twĩtaga mwĩhoko atĩ rũciũ rwitũ no rũgakorwo rwĩrega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka ya mũthenya wa ũmũthĩ twambanĩrĩrie rĩu nginya ithaa-inĩ rĩa thaa 4 cia ũtukũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nja wa bũrũri ona arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa outer space. Yes. Yeah. Njoo kunaweza kuwa kuna mtu ambaye ako outer space anatusikiza huko. Yeah, not necessarily athungu tondu icire athungu no me thĩinĩ wa outer space. Nĩ tondu tũrĩ ona maguka makometio na hĩndĩ ya maumau na megũka outer space. Tuona huho ikihuruta na guku arĩa moragĩtwo nĩ mũzungu ndwakwĩrĩa matizikagĩrĩria kameme arĩa marĩ o gũkũ ũguo makĩburera makĩrĩ o gũkũ na gĩtĩ ũkuona rĩu no makorwo nĩo mareka atĩa maratũigua nĩo maratũigua na makorwo no makoretwo makĩgitĩire kameme hĩndĩ no mahiga maikagio haha ndiĩ ndona gwĩkũ gũthe tiga ũrĩte rĩmwe ũkagũthirwo nĩ mũndũ warĩ na mũtũ ũtarĩ mwega mũgũrũki akĩhũra icio irio ciĩ na gũtiarĩ hĩndĩ o gũtiarĩ maandamano. It's just a guy who was mad. Not mad in the essence of being kukasirika or angry, but mad in the sense that his Kogosto was not functioning well. And akinya harĩa akĩenda rĩ rĩrĩa akĩiguire mũndũ ũcio amwarĩria ti mũgĩkũ akĩgũtha handũ arĩkũ hau akĩgũtha handũ hau na ukana na wetura ukĩrĩa ũkũrangĩre wega ũgũtindia gũtindia wega ira ũrainũkĩre mũtingo ũyũ gatagatĩ ka magũrũ agwe kũndũ kũu anga nĩ ngũthama rĩu tondũ rĩrĩ ndingĩtuĩka atĩ haha ndĩikĩraga ũguo ngoragia ciana ciakwa kana nĩ makũhĩa oraro njũragia atĩ mũthoni kana nĩ akũhĩa oraro ndakirona angĩtĩkĩra ngacoka kaĩ ndathiĩ gũkĩrara kwa mwarĩ wakwa ningĩ na ndĩ mũthuri wake na mbũri yaku ndĩ mũira na mbũri yakwa wĩ mũira na kĩgoci wa imeri ona mũthamaki njoke ciana ciakwa kana no mahĩa oraro atĩ tondũ kũrĩa ndĩragera nĩ gũthũku ndakwĩria we ũikaraga danger zone kũrĩa periphery. In fact ona ũngĩcũthia wega tondũ nĩ njũkĩte gwaku rĩ mũkĩriganĩtie na kahũa
Uri ni tira chamba cia kahwa. Ragatara gukana kundu riri. Kungikona ririro. Kundu kwina njira nyingi cia riuriro. Exactly. Tondu ni njira ciakwa ni igire. Icio igire ingihinga. Neriku. Ino ngere riu ya Ruiru town. Akamitu. Kana njuke ngegere haria Kimbo kuria rungu haria daraca-ini. Ni ukwenda wirute hari. Daraca-ini. Ni ukwenda wirute yakwa Maiko. Yakwa Koka kumera kirigiti. Ukaimera githunguri. Wirute Maiko kaimera ki. Githunguri. Gacoka riu gacokera ikino. Wai twarike ndonire kuri yaku ni ainama. Muno. Na ndi ndiramenya to ndakwiririo hikanie ringi ukiraga ri. Athuri na iro maiga na uge muthuri. Na ingiethete mundu Kasarani. Riu no gathi mungira hurire. Wire nyina ngari mwaki uria makitio na ndire ndawona. No aiguona ni macina ngaku. Koguo ndie kinya. Reke menye kuria gwika atia. Ngurara. No njethe handu kamukawa-ini ngioe kanyumba. Na tondu gacuri kogiri. Tukaigua bibi number 2. Tukaigua no atonya ngumba. Kamuci kangi geku. Kamuci ke ngumba. No reke njuge tondu maundu maria marambite gukorwo magicambacwo thiini wa mtandao ri ni kuragite na gathogotho kindu thaa 2:30 kanini muno niguo no kumagia hau karanituralizwo ni thigari kuma kindu thaa 4:30 hau uguo ri gutiri undu no umwe urari muru urahingicanaga ati mwena ucio ni tureritwo hatukero nginya mwena wa Ojei ni guthuku muno kwanja vitari tugo wa ngoigua ndewira njatire ona ndatiga inya cia hurwo icio ucoka gukatwika haria kihunguro haria super highway naho hena thina ni mahingite ukerwo kamakizeri ria ya green spot no maundu macio mothe marari ma maheni nginya kwirwo ati nginya ni mahura family bank ni maingira thibitari ya Ruiru gutiri kindu ta kiu kirahaniki ucio no mundu tu urenda kurara nja yes ni mundu nogetio ni kihiko gia gwake arenda gore gwetha kuingira kwa muhiki wake na anakamekizwa ni andika ni screenshot na sabazo tondu ndari akoma kuo weekdays arenda kuona angirara kuo weekdays kungiko kuhana atia yes na ngugiciria ni gitumite andu ingi muno magena kindu gitagwo wasiwasi na no tumuine rwimbo rwitagwo waganuti mwega wacera naguo watumire ciana cia eri ciage gucoka ciathie bara-ini na ithe wao akigwa na giti na gikatia na agikua yes akaya kijua hivyo tondu kwambiriria kiundu kia muthemba tocio ti kiundu kiega na riu no akimenya especially athuri arika ritu tutikiaga tu BP tumirimo we tungigwa gokerio tu no undu wa kuiguthirwo ni tanda ikara hau uguo rona ngoro yakwa ni raina mita muno ni ngoro ni ina manona ni ndirakira ndiraiga atiriri we wokire Nairobi ugikiga ongere mugiri ni ungira moko iguru ndagia na visa ngakomena kundu tarungai kana ngongu ngakona mundu na mwena tocio ne kwivanga ne kujua bakiuga ati Nairobi ndo renda ki beahiu ya hitia kana ngo ya hitia mukwe karia kana ngo wage ikara atia kule ndo na the mandamano is a blessing to them they even getting worried that ni maraigwe ni mahana ta maguthira keno karari ho kahana ta kangihurwo marufuku na marakena ona muno president agerie murakaru makauga riu uguo no ufue rori ngi andu angi ningi maumire jenzi no murona ni ararakara atigitie ringi ri maumane kai kaundu riu ndirabatara kurara kuu ringi Ego andu makoragwo na mibango ya kanuna mathii marara gatagati ga kiumia mathii mona ihinda gatagati ga kiumia they can take advantage of the situation now. Yes riu reke tukiuge mahahura iguta macio ti mega asa na kuhaura andu githemba kiu gukaga na kindu gitagwo false information ni tondu ni ithukagia maundu maingi muno mibango ya andu ta ithuĩ turainukaga wathie wina guoya wina wasiwasi mundu kumaga handu agithie handu amukira message teyo ni ati ni arugamia kwe andu agitari mathia mawira ma shift ringi ni ta marigitari wakoraga mundu ucio ndanathie mundu nginake akoragwo expected kiganda-ini kiao ni aripotaga mathaa macio ma thaa 4 thaa 5 cio tuku niguo aripotaga
gacokaga mundu ucio gatuika ndaneka atia ndanathie ugakorwo thukitie maundu maingi muno tu ni undu wa kindu gitagwo false alarm. It's quite unfortunate ati nitugikinyite hau na ti wega na ni wega naho riri kurimira ugicia information rimira wona mundu andika kaundu kana hura mbica ekira tie gucia ukiugaga nawe ati ni kubaya sana huku ni kibikibi rimira na we ndumenyete no wakora tu mundu andika kiugo ruiru we nawe ugoka hau thikia ndoka ukandika ni kubaya sana nasikia marisasi huku atena ni uraigua nginya we ni kwa ndu mabatara guthoma undu bakaigwa na ore mawuigua tari wona mothe gukire githurai hoka magia na aria maigite miariro hakuhi na bara kanjo ya Kiambu yoka ya mera ni muguthenga kuma bara-ini marakara macokaniria miario mundu agoka kandika githurai na agekira ka emoji ka maithori leo kumagia huku ni kubaya sana, wamefunga barabara zote. Kama unakuja Nairobi kutoka Ruiru usipitie Githurai. Maundu matare na yuma kaundu kala asire ndai like 20 minutes. Gathira. No nigo gicokire nigo kihitukira hau ri. No amenya ru ningi enda kwena undu rira kwena undu hora atuika ati ni urahanika no tiga guka kuga ni kubaya sana neguo utikiro nito gukiuga ukuga riu we mwana muge riu no ndirathi I'm taking notes ni wega uguo ugithoma tu maundu mdogo I know several people in Rongai tondu Nairobi ino ri ni kwi maundu meragwo nigetha hote gu survive wega ri especially as a man witu maundu aguo gukorwo uwi wanyita na wina tuo wa mbere ni gutwarithia ngari ya manyu tondu gutire ngari ya borithi ikoragwo naki yaki ya automatic ya ukorwo no wetigarite withare nayo ya ukorwo no ndigaru ya gwika atia ya gwithara nayo ya gwithara nigetha weherereki ngori ucio ni undu waki wa mbere wa keri ni gwakia mwaki na ngũ ucio no nginya ugakorwo wikite atia ni uwi gwakia mwaki na ngũ no gwakia mwaki na ki na ngũ tondu no wikore gicagi anytime day time rado matoi gwakia mwaki na ngũ muthoni rio mukairo roke Nairobi wira mukairo na gwicira mutungi wa family ya mutungi wa mbere wa ngasi ni uragurire meko ni mundu we gukua mutungi wa mai uguo kiongo kaigira gacuka agathia rugamite uguo mutungi mutwe utari muoherere rira ithe ndukua ucio ni oi no kunijwe goko no mundu kamemera goko kwi mundu utoi gwakia mwaki wangu wangu no anga Dani wa inaina no anga Dani ndirona mundu ungi ako acherirwo ku kwao niko ona gikama muthithi ucio ni oi gikama no akorwo atoi gwakia mwaki wangu tondu brother ciake iria nguru ni ndogo piu mundu icio ikiri mundu ciena indo na gikama ciaritwo mahikanitie o akorereire ngasi gikama na thitima gikama no akorwo atoi tondu au kumite family royo nginya ukorwo wi gwakia ki mwaki wa ngũ that is the second thing undu wa gatatu na niguo wa bata muno makiria gatagati ka macio meri ma mbere ni gukurana ati mundu ndaikaraga na mwena umwe ta ruhiu thank you aya asante sana ati ukigura karosi flower kamwe kai kama magatia gato karosi flower kamwe kare kamuti kamwe ora ndirarega ora mugurira geke atia nako ngiora Royce Kibara kuria we kanjira ya moitorere wa mugurire ati arakibatara na ndo ri unake thina mni ati no na rwimbo rukorwo initwo ni mundurume is something that maybe we can understand to no tumucokia riko nigetha rucokere rukiora rwagirire na gutire mundurume ongia ruinire ogu no ri tondu Royce Kim no mutumia ri nikio rona riu na ni feminist riu we against ngongo arume
gutoria akone kindu arenda kunungira ri na nungire maguta mari mbisi macio me nyumba ndo akiraga kiona ati niki hari arume magwagira nikio riu arakigeria koina riu akiona akiaririe arume on behalf ya atumia ndo ria hikania ndukone ria hikania no tuhote kwaria tikikara methe tondu ariri niki ararigwo atiri turegaga gutwara mahua niki turegaga kumumia nja niki tondu ndaria hikania no konia hikanitie ri she can understand better na ndangina rwibata ruru na ndangitinda kwanja riu mundu ucio urangwira ati kiria gikuru hariwe no kione mundu ungi gituike kioyo tikioyo welcome take it take it unburden me take it Ugitira ningi wihurithanĩtie ati nigetha ukenie mundu umwe nindu wa gwitigira ati no kio ni mundu ungi ati riri kingioywo na githie na kiage gucoka ri na kuga ti giaku no kingioywo na githie na gicoke ri na kuga ni giaku what's the big deal Nike kenene ria maundu utangihota riu ati gutinda ati wicukumithanĩirie muno especially this time round kwi maundu utangihota ta riu wendo uria nyonaga ukiheanwo thenema-inĩ iria cia Philippines ri utangikihota ona mĩciĩ mĩingĩ gutakionagwo thenema icio itionagwo riu andu mona thenema cia kiria cia mbara cia andu monaga cia mbara mundu uraruga mirangi iguru akahura andu 20 atari murangi iguru atari andu monaga na ni arombuka agakogwa kombuka na mutumia agaikara ari osa sawa ndangikuria urarega gutwikira thenema icio cia kiria niki tondu wa riri ni hakinyire handu tukiona mahua matirateithia tondu ngurehe mahua na mbara cirwo no igukorwo kuo ngurehe mahua kana kegethie na mbere anyita so akinyira handu riu andu makambia kumenyerana no kamenya mundu waku erekaga ate riu ungiiga mutumia ucio na standard ino yo ria ri ya Roy scheme ri na payslip yaku ndiri na dignity ri ni ukorwo na thina munene muingi muno in fact na mĩciĩ mĩingĩ wonaga atumia acio maigĩtwo wega nĩ mbia maikagirio to maikagirio nĩ itonga mundu ageke ũrĩa kwendana nacio nakĩo mũrũme kũndũ kũngĩ agĩka maũndũ mangĩ agĩetha rĩu ingĩ nĩgetha akona cia gũcokia icio exactly no rĩu we nĩ umĩrire ndũrĩ kũndũ gwa gũthiĩ wĩ hau etereire ihũa na ndũrĩ mũrĩhe na nĩ mweri kenda na nä aronire må rata we å ngä agå rä irwo ihåa nä akahike kå u kå ragå ranä rwo mahåa rä nethi akahike kå no niä gwakwa ngå iga å rä a ngwenda na å rä a ngå ho kå ringana na å hoti wakwa ndå ngä tinda å kä njä ra atä hau atä atä kä rä a ngä kå rå harä niä atä no kä one må ndå å ngä gä tuä ke kä erå nä gä kå rå nä gä kå rå ugitå ra thireti-inä å gaikaraga na thireti å gä kiraga ä no å ngä korwo hihi makä aria nake tirä kä ndå ta kä u rä u ona no å kä hota gå ikara na by the way ndå ngä hota gå ikara ta rä u ona ndiå nä ha njiguire kana nä må ndå njiguire akiuga mä rimå ä rä a mä ingä ĩna ya mä rimå ta cukari ona ä koragwo na athuri na koci ä rä a nene nä meciria na depression na stress nä cio icio iratå ma tondu riu ureciria okorwo nä mutumia waku kwambia kwĩyũria ha enau nĩkĩ areka nĩkĩ aretirie we ũraga hihi kana akũgũrĩrwo nũ kana no one nĩ ũragire ũngĩona mũndũ ũngĩ agũre rĩ nĩ sawa well and good that is a step up I'm telling you I ain't going to buy and I'm not buying she's already bought yes it was bought for her so why should you worry maũndũ mangĩ ti maũndũ ma gũtinda atĩ ũgĩciria mũno aca niki wacoka ririkana kuria mwatwarire ruracio ri ukiona na utiikaru wega ona ithe ndaigite nyina wega ai ndira kugia niki ithe ndahotire kugurira nyina mahua macio ndaigite nyina wega onake no mugie kitabe koguo ni mugiginyane hau maundu meke na ndia ukurehera standard cia karangu wanyita aikare na standard yaku your standard na akue contented muikara the mukaga kiria kironeka
cingĩkĩoneka cia mahũa rĩ nĩ sawa, it's okay. ciaga rĩ mũgaikara ũrĩa kĩrĩa kĩroneka. No mwaira tathiria mabuku ma ciana iria mabuku marĩa mandĩkĩre mũgatinangia mahũa hau ũguo. Ũyũ kamwe ithe toihu ũrendaga rĩrĩ na rĩrĩ rĩa kuma ngoro-inĩ tondũ ũyũ nĩguo hoti wakwa rĩa hake arĩ miss nĩgetha hote kũnungĩra akĩhuĩra tũmaraci kidogo amaraci maimĩte kũ we nyũmba ĩna arĩ miss ĩgorutĩte maraci kũ na indo cia mwĩigĩrwo andũ meigĩrĩire gũkũ rĩu wacoka rĩu watongorio nĩ njeri hau akwĩrage atĩ uinũkie ihũa akũragia atĩ nĩrĩa wĩrĩgĩte kũmũtwara ngaha kũracia nĩ tũmaracirie tũkahota kũmatwara no coka no rũgamagio kwao ũmumie atĩ mũthiĩte function wĩ rũgamagio kwao tondũ wĩragwo ndũkambe gũthiĩ ithe ndathiĩte na rĩu ũthiaga ũkehoya narĩ nokorwo no mũhingũrĩre ũkerwo ĩhĩambo rũgame ũguo tondũ rĩu ithe ndathiĩte rĩ ithe rĩ ndũkae kũrehe magambo mũciĩ ũyũ na ndũrendwo indo iria ũkũrehe ũkĩinĩakwĩrwo mũgũrĩre mahũa mũkanungĩre ithe ndaracĩirie nyina aenda mahũa mũkanungĩre na ndarenda ũracie matikoe indo icio moke matwarĩte marenda kũrĩa indo ciaku nĩ marenda kũrĩa kanyamũ gaku nĩkĩo ũramba kwĩrwo horu mambe mendie ng'ombe hau mambe matware kũrĩa kwa nyina nĩgetha karĩkie kaũndũ karĩa gatigarĩire kũrĩa indo metirio kabuti ndarĩ atwara ndarĩ ekanga atĩa wanyita rĩu ona ũrĩa wamwĩtĩtie indo icio na ndarĩ ho irarĩo rĩu nĩ andũ angĩ ucio nĩ ũratwarĩra ihũa ũkĩmumagia nja kana nĩ mwambe mũtegũre kũrĩa mũndũ nĩ atiga gũthikĩrĩria andũ mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa oĩ na utaratibu wa gwaku ingĩkũnengera nyina wa mbũrũ ũngĩmũcokia hwainĩ na ndamwona mũikarĩte niĩ ngamwona ũrĩa mũikaraga ũrĩa mũkenete tũkenete mũno na ingĩkũnengera ona ndingĩterera ararĩ ona atangĩkorwo ethambĩra gwaku o ũrĩa gũkĩte akĩnungaga noguo ndagũcokeria ethambĩte tondũ wa maũndũ gwĩka atĩa kũhĩngĩcana haya asante sana. Asante sana. Ajario ni mũndũ na mũtumia wake ĩni kana ndaigua igatia ũguo nĩguo ndaiguire onani ũguo na it's about hearing not confirming. Yes, so you are Ruba Pedras beto atia ni ũrĩa nĩ wakiri ati againta hoti againta ngandũ acio maingĩraga kwene makambĩria kwĩgaĩra ni utonyete kwa Grace Moina Hiramu Maina no kamagaya ukamatua muthuri na mutumia rwande to icio kanginyeria kuminya muzita kwa mitandao gukarenie Rowi Rebel ni very strong. Yes, very very strong. Taru rocio gugikiari kwe mundu gokira murakaru mono in that morning. Yes, rucini rwega muthenya mweru atariona tariki 10 muthenya wa Thursday atari awona no agokira mundu distraught, frustrated, angry nona ogwa niguo agokira atari anyita na he ungi nake ogokira akiuga niwe tukinyithitie haha uyu urokira murakaru ri agokira murakaru ni undu wa expectations. Yes, beyond anyita expectations beyond na kwihoka mundu wa thi nikiagokira mundu muchagachu, mundu wina woibo, mundu wina mathire na marakara anyita taru ona mundu ta muthoni no tutigane nake hana rucio rucine age kuraha muthenya wa rucio tondu tu neretereire ithahuriro thimu kana ka message gatinoka ka message getagirwo ni andu aria makorwo makindeti mari demand koro de ayangi singo to singo ati omugale mate ona menda ko the message je tondu matiko na break bako ga time asa
Messages are coming from men to women. Yes. That's exactly what I'm saying. When messages are coming from men to women and calls are coming from men to women. Yes. They are, where it is the married man is at most is going to make send you an SMS and tell you whatever they are going to tell you. Yes. Nanyita. No mwana to witu we hahari. Agikorwo ne abetia kuhori. No amenya no akorwo ne expectaga SMS ya hwaini ya kwirwo good night. Na ndagwire ne marakaragia muno. Agikorwo ne amisi. Okonyo muhuragira ngia kumuhurira. Ni marakaraga ati tondu maikaraga mekite atia metereire. Kogwo na ndia kwiraga ati nilikoja mpaka saa 6. Kemani hiyo nao ni namna gani? Uni text kwani hivi unasema ati ulienda kama umelala. Si unaona? Ukasahau na mimi. Bas. Agokira murakaru. Akariganirwo ni kuraha a brand new day. Yes. Akariganirwo ni kuraha wega wa Ngai. Akariganirwo ni kuraha kiheo giki Ngai amuhe. Ati wa mbere eno gima mwega wa mwire na wa kere a brand new day. Ati handu haramutura na ena expectations. Na no ahote kugarura that situation. Ranyita. Yes. Riu agokira na akariganirwo nginya ni kwira mwathani ni thengio. Akariganirwo ni kuri andu maraire ICU, arĩa marara HDU, arĩa mewodi, magikayaniruo. Anita. Yes. Kogwo ri ni wega kuririkanaga ati Ngai niwe ugukinyithitie hau. Ti mundu wa thi. Ti message. Ti thimu ihuragirwo hwaini utanakoma. Na ti kindu gitagwo pillow talks icio. Mwaragia ati utanakoma we mwena uria ungi nawe we mwena uyu. Mukaria mathaa meri. Na mukiaria by the way maundu muraria tu na mutiramenya ni mariku by the way na nigua mundu akiuchalia kia Mungu tulikuwa tunabonga naye. Kana tell you hata sijui tulikuwa tunaongelelea nini. Na tulikuwa tunajipata tumeongea 3 hours. Tulikuwa tunajipata tumeongea 3 hours. Kuna time tulianza kuongea saa 5 tukamaliza kuangalia saa 9. Hizo hizo hizi kwa ndo maikania. Kaya story tori. Rohala. Tarubura tiria kuria ataruate. Wari aki. By the way. Ikiru kia mbere. Wari aki. Umekula nini? Umepika nini? Umekula nini? Na kia mbere kugate ndaria no mai digetie kunywa mai. Riu ni the man. On the girl. Na kamani akauga ateri. Na kia kamura te ndukembo kinywa mai die nigetha ugikome ndukake kuriganirwo. Akauga kireke ndahe agataha amario thimo-ini. Agachoka agokomereketini o makiaragia unake wakamwari arenda gukoma agakimuro kirote iroto by the tondu ya muthenya ngijirika kurota kana akamwariria horo wa movie. In fact there is a certain movie that I would like to suggest to you. We can even watch it together when you are available you come. Yo movie by the akabia kumbe describe thite gakinya mathano marathie magacoka ukiambiria ukibanga horo wa future makirana good night msima na akera muthikiriria kwa hili. Nonsense. No, they can't understand because they have not got. No, they cannot. They would. Aria matakinyete hau ni kurigo tiriri wewe na mutumia waku moingiro kione mundu ucio kuhuragira agite gukuhurira na nie na tikoratha ndiraratha kwi andu mate kuhurirwo umuthi kwi SMS na koma iraige kwira ukome tondu ni akinya thaa 3:50 ndukuhuri twa wetara thimu ndarahura wembiriria kuraha wega wa Ngai no mwire niwe unginyithitie haha na ngikono moyo mwire atiri angikorwo Kimani mutirathie njira imwe ri mwambie Mungu na obo uniondore nani Kimani ndio niweze kuendelea na nini na maisha yangu tondu rucio gokira wi mukani no hote nyoni cia rera-ini ikeinira Ngai ikemugatha na igikumia ritwa riake ona we ugakorwo wituranire hau ukimwira ni wega tondu niwe ukinyithitie hau no andu ingi matuikaga disoriented andu ingi magatuika ni marutwo nginya reri-ini ya wega wa Ngai ni maundu ma guku thi makariganirwo ni kwira Ngai ni thengio ni undu wa gukorwo ati wina ugima mwega wa mwiri nduri handu haragutura ni wokira muthenya mweru wina mai ma kunywa ona kindu ngikira nda no ari ucio mothe nduramona urona maundu matari ma bata urona Kimani ndatia ndanahura thimu ndarakihura koma nara nono rara
Sasa sisi tulikuambia good night. Ona arĩa metereire mandĩkĩrwo SMS nĩ athuri acio mahikanĩtie. Matirandĩka. No acio by the way wega matikora. Magoma mahana rĩrĩ. Magoma mahana ithabu rĩtaiyũrĩtio anja. Oruga magoma mahana. Ndũngĩrĩ makirongi. Kana right. Ũngĩrwo 2+2 ekĩrwo is equals rĩ. Ũkĩoka ũnekerwo maki. Atĩrĩrĩ. No kĩrĩa ũrĩka atĩa? No kĩrĩa ũngĩenda gwĩkĩra. Ona ũrĩa make. Ũrĩa makĩra. Ona ũngĩkĩra 6 ũcoke wĩkĩre rĩtikiri. Kũria. Wakome open yes batie maundu maingĩ. Na rĩu nĩ aya. Yes. Wakosa dini. Kũrarakĩrĩra. Ati ndunanyarikira message ndunani tida mude oru muno kana araririkana Ngai. Yes, aririkana Kimani na kuandika message aleni unono haya